shida sitoma mwathi wakwa nyondo wacia manene onigĩire ũratora kumagio hĩndĩ ciothe nĩũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio tha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ Kinya tene ndirĩ ũndũ ingĩkiuga nĩkuonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga akiuga mahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogoco mũkĩra icio tha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ Kinya tene ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩũndũ wacia manene ũringĩire ũratora kumagio hĩndĩ ciothe nĩũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio tha ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ Kinya tene amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ kinya tene. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo, Mwathani arogocwo. Gũkĩra ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Mũgeithie wega ũmũkaribishe thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩ Mwathani ũtũhete kanya gagũka nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake, koguo tũcanjamũke na tũgoce nĩgetha tũtĩe Ngai. Tũkwanjia hamwe na rwĩmbo namba 47 iria njerũ 38 iria ngũrũ na no ndĩhoya arĩa twĩ thutha mũno tũkĩina rwĩmbo rũu tũkuhĩrĩrie tuogoke mbere nĩgetha twĩkĩrane ũrugarĩ. Gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku ũngĩtĩkĩra tũkĩina Ngai hana nĩ ekwenda ũke wogokete mbere na Ngai nĩ egũtũrathima. Praise and worship. Turathiĩ twako
nake Petero akimucokeria akimwira, Mwathani, ongorwo niwe njira njuke hariwe ngikinyangaga mai iguru. Nake Petero akimucokeria akimwira, Mwathani, ongorwo niwe njira njuke hariwe ngikinyangaga mai iguru. Hallelujah. Praise and worship team, matutware mbere na kugoca na guthathaia Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Tumuinire itukenete. Amen. Amen. Tumuinire itukenete. Mwathani wakwa njakaneria tawa. Nyumĩte thutha nĩ nduma nene, mbere ciruru iona mahiga, kũrĩa thũ ciakwa itetereire. Nĩndamũhoya ũreke mũraika, gĩkinya kũu kũrĩa makomete, ngoro-inĩ yakwa ya
gwaku mwene mwega. Thank you, Jesus. Tunakuabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you, Lord. We bless your name. We glorify your name. You are worthy, Lord. You are awesome, Lord. You are glorious, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kayoyo wakiro de mwadate, kayoyo wakiro de mwadate, kayoyo wakiro de mwadate, mwadani na goro yako ekamwenda. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi, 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 makofi kwa Yesu. Pigia Yesu kelele, haleluya, makofi kwa Yesu. Kayoyo wake roho de mwadete, Kayoyo wakiro de mwadate, kayoyo wakiro de mwadate, mwadani na goro yako ekamwenda. mwendane kyogo moinagera ne komwenda, Yakago mwadagera de komwenda, nekyade moinagera ne komwenda, mwadate mwadani na goro yako ekamwenda. oh, nekyogo morogera ne komwenda, Yakago mwadagera de komwenda, oh, nekyogo morogera de komwenda, mwadate mwadani na goro yako. piga makofi kwa Yesu, haleluya. Makofi kwa Yesu, kelele kwa Yesu. Haleluya. Inua mikono yako, msimwabudu Bwana. Haleluya. Thank you, Jesus. We give you glory, Lord. We worship your name, oh God. You are worthy of our praise. You are worthy of our glory. You are worthy of our Father. Tunakuabudu Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunasema unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Bwana. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We worship you. We give you worship, Lord. Thank you, Holy God. Yahweh monene, namawe monene, twakwa bararia, na twakwe tigera. Gaiwe monene, namawe
gutire ngai ungi uhana tawe hinya waku no nene no kareku waku mwathani ndungĩigananĩkana ngai ciothe Mũrungu ũrĩ tha wĩihũire nĩ hinya no hoti na mawĩko maku nĩ makũgegania master wĩkaga magegania kũrĩ arĩa othe magwĩtĩkagia ona arĩa othe makwĩhokaga ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene rekerete marĩtwa mothe mũnene wĩ ngai mũtugi wĩ ngai mũigua tha Jehova wa Nazarethi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twaungana kĩũngano-inĩ gĩaku Mũrungu ũrĩ tha twakwambararia twauga wĩ mũtheru gũthera nĩwe ngai wĩihũrĩte hinya no hoti na mawĩko maku nĩ
makugegania we mutheru guthera niwe Ngai twaungana na athuri aria 28 muthamaki mwega makiumbora na tonua twawate Ngai we mutheru guthera niwe Ngai ritwa riaku nene rekerete maritwa mothe Ngai ingetareria uhoro waku njugi atia Mũrungu ũrĩ tha nawe makeria moria ngoe no menyo wakwa no taũku wakwa Ngai hinya waku no hoti waku ũkĩrĩte mahinya mothe master we Ngai mũnene na we Ngai mũtugi Mũrungu ũrĩ tha wĩkaga magegania kũrĩ arĩa othe magwĩtĩkagia na arĩa othe makwĩhokaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia amũkĩra ngatho na ũgoci wa ngoro citũ Mwathani kwarahũka mũthamaki mwega nĩwe Ngai gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku nĩwe Mũrungu ũrĩ tha kwĩna waingĩ marendete gũkinya Mwathani no ende matinarahũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kwĩna Mwathani marendete gũka kĩũngano-inĩ gĩaku Ngai no ende nĩmagĩire na thĩna wa mĩĩrĩ Ngai ti kwagĩrĩra Jehova Ngai ti gũkorwo tũkoretwo tũmakĩrĩte Mwathani nĩ tha ciaku Ngai nĩ tha ciaku Mũrungu ũrĩ tha amũkĩra ngatho na ũgoci Mwathani makĩria tũkaririkana acio me mĩciĩ-inĩ Mwathani mĩĩrĩ yao ĩkĩmagia Ngai wa arĩa marĩ muoyo Jehova we mĩtũnda yaku twamũkĩrire ũhonio waku ũromakinyĩra Mwathani arĩa me mathibitarĩ-inĩ Ngai wa Isiraeli ũrotuĩka wa kũmahonia mũthamaki wa thamaki arĩa me kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani mena nguraro thĩinĩ wa ngoro ciao ona mĩĩrĩ yao Mwathani ona mabataro mao Mwathani makĩmageta hinya Ngai ithe tiwe mwene mothe Ngai wĩkaga magegania kũrĩ arĩa othe makwĩhokaga cerera mũndũ Ngai tamania na ibataro rĩake mũthamaki wa thamaki Jehova honia nguraro cia ngoro ciao Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ ugĩte nyũmba yaku Mwathani nĩ kwa ihonero Ngai wa arĩa marĩ muoyo arĩa othe marĩkũmathaga na manaroho Ngai nĩ marĩkuonaga Ngai wa Isiraeli nĩ ndakĩmanengera na moko-inĩ maku Mwathani ndamaneana Jehova tondũ we nĩwe mwene hinya wothe mawĩko maku nĩ makũgegania mũthamaki wĩkaga magegania kũrĩ arĩa othe makwĩhoka na arĩa othe magwĩtĩkagia amũkĩra ngatho na ũgoci manyite na inyita rĩaku Mwathani nĩ tondũ guoko gwaku gũnyitĩte andũ aku Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmenyehia Mũrungu we Ngai wa mwanya we Ngai mũtugi we Ngai wĩkaga na ndũgarũrũkaga Mwathani hinya waku no hoti Ngai ndio ingĩ wĩiganania nakĩ woi mũthamaki wa Nazarethi we ũtauragia mbura nĩgetha mũthamaki mwega wĩnyotore Ngai we Mwathani ũtameraga kĩmera nĩgetha Mwathani we wĩhũnie Mũrungu ũrĩ tha nĩwe twakwĩhokera mĩoyo itũ Mwathani nĩwe twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe Ngai nĩwe twakũnengera mabataro maitũ mũthamaki wa Nazarethi Ngai wa mwanya Ngai ũtahotagwo na ndũrĩ wahoteka thamaka nĩ tondũ we Ngai wĩkaga ndaneana o mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Jehova nisiridima we Ngai ũgarũraga Mwathani mũndũ wothe ũkire na ũndũ ũramũgia Ngai reke ndakaume nyũmba yaku o ũrĩa ũkire Ngai ende mũthamaki mwega gĩthima kĩrĩa gĩtherũkaga thĩinĩ waku kĩrotherũka thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Mwathani ũrotuĩka wa kũmanyotora na maĩ ma gĩthima gĩaku nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya wothe Mũrungu ũrĩ tha Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndanyiha magũrũ-inĩ maku igũrũ rĩgiĩ ciana citũ Mwathani woi iria cimanda menyina Mwathani ndacineana Ngai moko-inĩ maku Jehova marigicĩrie na rũirigo rwaku we wamekĩrire hau mũthamaki mwega nĩwe moĩ na nĩwe mataũkĩtwo ũromamenyerera na ũrokinyanĩria mahinda mao mũthamaki mwega na maoka Mwathani no tũgacokia ngatho arĩa Mwathani mokĩte mũhuro ũyũ wa riũa ciana ngenge mũthamaki wa Isiraeli iria cianathane na playground Mwathani ona iria cima primary Jehova I commit them into your humble hands King of glory magitĩra na rũirigo rwaku Mwathani mũthamaki mwega gatũrũme ka ũthingu ũthamaki waku ũronekana thĩinĩ wao Mwathani waugire rehe ciana ciothe kũrĩ niĩ na mũtigacihingĩrĩrie ndacineana moko-inĩ maku Master ndacikaba na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ndaria hinya waku thĩinĩ wao Ngai magĩkũra Mwathani Jehova rĩ reke makũre mendetwo nĩ andũ nawe Ngai Mwathani Ngai ũromahitha through maũru-inĩ mothe marĩa me mũhuro ũyũ wa riũa Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo
ugete gutire handu ritho rĩaku rĩtonaga ciana citũ harĩa tũtaciari tũtarakinyia maithori ithe we ndũkinyagia Ngai ithe we ndũmagitagĩra Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani tondũ ithuĩ tũtaciari no tũbĩrwo Ngai no we ndũbĩragi Mwathani Jehova Ngai munene wa ita arĩa me masekondari Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku macolleges Mwathani na ma university Ngai warĩa marĩ muoyo ithe ndũtũhete ciana ciĩta kĩrathimo Mwathani ndacineana harĩ we Ngai warĩa marĩ muoyo arĩa maitũ mũthamaki mwega matahĩtwo nĩ njohi na bangi my father my redeemer king of glory mighty father Jehovah Jireh manyite na inyita rĩaku Mwathani mahonokie kumana na makũmbĩ maya marahurutana Ngai magũtaha ciana citũ Mwathani we Ngai wĩkaga na ndũgarũrũkaga Mwathani ũhoti waku ũkĩrĩte ũhoti wa mũndũ wathe Ngai niĩ ndĩ mũciari Mwathani no bĩrwo Ngai no we ndũĩ kũbĩrwo nĩkĩ Mwathani ithe nduonaga kũrĩa guothe mahunguraga Jehova ithe ndũĩ kũrĩa guothe mathiaga Ngai ũrotwarana nao itwarĩra rĩa kwambata na gũikũrũka Ngai magĩthiĩ na makĩhĩndũka Ngai ũrotwarana nao Mwathani uromanyita mũthamaki wa Nazarethi uromamũrithania na maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno Ngai marĩa Mwathani maramaruta njĩra-inĩ ciaku Mũrungu ũrĩ tha ndametia ũthamaki-inĩ waku mũthamaki mwega nĩ tondũ mũciari arĩa wagĩire mwana Ngai nĩakũngũire na akiuga nĩ mũrathime o ta ũrĩa mũthamaki wa Nazarethi Ngai wa Isiraeli gĩkeno gĩaku nũkaga ta gĩthima Mwathani rĩrĩa twamanyitire moko-inĩ maitũ ndaria hinya waku Mwathani ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai ũromanyitĩrĩra na ũromahotera Mwathani ũromanyitĩrĩra na ũromahitha Ngai ũromakunĩkĩria na hinya waku Mwathani ũthamaki waku ũronekana kũrĩ o Ngai Mwathani mamũrithanie na maũndũ ma njohi lesbianism nĩ twaregana naguo gayism ũrĩa wĩingĩrĩte thĩinĩ wa thĩ Mwathani nĩ twaregana naguo Jehova Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũremaga ithuĩ twĩ ta aciari no tũremwo Mwathani no we ndũremagwo Ngai wĩ Ngai wa mwanya wĩ Ngai mũtugi wĩihũrĩte hinya na ũhoti mawĩko maku nĩ makũgegania Baba thamaka igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya yuthi Ngai thamaka igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya ciana cia masekondari Ngai wa Isiraeli arimũ ao Mwathani ndahoya ũmathage makĩaria thĩinĩ wao-rĩ Ngai wa Isiraeli makĩmananjarĩ Mwathani Ngai ũkatwaranaga nao nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũremaga Ngai ithe we ndwathaga kanua ka mũndũ gakĩaria Jehova ndakũhoya wathe kanua ga arimũ ao Ngai ona aciari Mwathani-rĩ ndamaneana moko-inĩ maku athaga tũnua twao Ngai mahe wendo wa kũhĩmbĩria ciana Mwathani nĩ tondũ angĩ nĩ mamaingatĩte Mwathani angĩ matiendaga kũmona nĩ ũrĩa mamadisappointire Ngai ihĩmbĩria rĩaku nĩrĩo ndetia Master we Ngai ũtahotaguo na ndũrĩ wahoteka thamaka nĩ tondũ we Ngai mũnene thamaka nĩ tondũ we Ngai ũtahotaguo hinya waku na ũhoti ndũngĩigananĩka na kĩndũ o gĩothe Mwathani arĩa me ma university ndamaneana kũrĩ we Ngai woi mũthamaki wa Nazarethi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũremaga Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wa kũrema Mwathani ciana citũ Mwathani cigarũrũkĩte ona citiratuona ta tũrĩ andũ Ngai Mwathani nĩ twaumire aciari aitũ gĩtĩo Mwathani Jehova Ngai tondũ nĩ ũgarũranagia maũndũ mothe Mwathani Baba mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa andũ aku mana gũtungata naguo thamaka igũrũ rĩgiĩ ciana ciao Ngai angĩkorwo nĩ wagarũrire Saũlũ mũthamaki mwega Jehova wa Nazarethi ũkĩmũtua Paũlũ ona ciana citũ nĩ tũĩ nĩ ũgũcigarũra mũthamaki mwega makinya mao nĩ ũkũmatongoria nĩ tondũ we Ngai mũnene na we Ngai mũtugi we Ngai wĩkaga magegania kũrĩ arĩa othe makwĩhoka Mwathani ndaneana service ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ moko-inĩ maku ndeti anointing yaku ĩrĩa yumanaga na igũrũ ĩrĩa mũthamaki mwega Ngai wĩitagĩrĩria arĩa othe wamũrĩte Mwathani ona arĩa wĩyendeire Ngai wa Isiraeli ndungata yaku ĩrĩa gũtũhe kiugo Mwathani ndamĩkomiti moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki Ngai akĩaria mũthamaki mwega hũthĩra rũrĩmĩ rwake Ngai reke mũthamaki mwega gĩthima gĩaku kĩ overflow thĩinĩ wake Mwathani nĩ tondũ we Ngai mũnene na we Ngai mũtugi mũndũ ũrĩa ũkire haha na mabataro Mwathani Ngai ndakahĩndũke mũciarĩro namo Ngai ĩndĩ Mwathani
mwathani okue merigo yake muthamaki mwega ni tondu waugire rehei merigo yothe meritu kuri nie na ni ugutuwaura muthamaki wa Nazarethi icokire akure hinya Ngai mwathani romanengere icokire aku ni tondu we Ngai wa mwanya we Ngai mutugi munene wa ita muthamaki wa Israeli uka muthamaki mwega uthamake abarara ni tondu we Ngai we hinya we mothe muthamaki wa Israeli wikaga magegania kuri aria othe makuihoka. My Father, I call upon you, my dear King of glory, mighty Redeemer. Manifest yourself into your house, King of glory, because you're mighty and you're holy. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku rĩrĩa mũno ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tĩ ũmũthĩ rĩu cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Let us appreciate the praise and worship team. Magikara thĩ tucoke tu appreciate Ngai witũ nĩ ihinda rĩega mbere yake na rũhĩ rwega. Rũhĩ rwa Ngai nĩ haha igũrũ, rũhĩ rwa Ngai nĩ haha igũrũ. We thank you God, we thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩega twagĩa mbere ya Ngai. Nĩ ngwĩtĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Tũrenda gũthiĩ tũtengerete mũno na koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũingĩra wĩini-inĩ na tũkũhe kwaya nacio ciana ikorwo ikĩharĩrio nĩgetha ciũke ihoerwo after kwaya.
Jesu utharavai akwire etekia wende igoro agĩtũhũra. Moyo kwĩheana he Mwathani nĩguo mũinamĩrĩre, na nĩkũmenya wega wake na nĩegũkũhonokia. Nĩ Jesu ũtharavai-inĩ akwire etekia wende igũrũ agĩtũhũra. Nĩ Jesu ũtharavai-inĩ akwire etekia wende igũrũ agĩtũhũra. But God sent on the cross, He died for us. Believe it, love, and in the sea. Thank you. Tuma appreciate wega. Rohero mata wega. Thank you choir. Ni tondu wa ku present wega. Church school ciana ciuke nigetha tucitware mbere ya Ngai na mahoya. Karibuni watoto. Watoto ni baraka, watoto ni baraka. Oh, watoto ni baraka. Watoto ni baraka na ciana ni irathimo. Na ciana ni irathimo tuhetwo ni Mwathani. Tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani. Cast your burden, come to Jesus, for He cares for you. Cast your burden, come to Jesus, for He cares for you. Aya, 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 Jesus, aya, loa, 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 loa. Waida, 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 Jesus, waida, naru, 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 naru. Yes, watoto habari? Yeah. Umefurahi kuja nyumba ya Mungu? Yes. Hata sisi wazazi tunafurahi kwa maana nyinyi ni watiifu. Iko kijana mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Ukisoma Psalms chapter 40. Aligojea Mungu, akagojea Mungu, naye Mungu akakuja akatimiza mambo yote. Ile huyo kijana, huyo mtumishi wa Mungu alikuwa anatarajia. Si ndio? Hata sisi saa ile tunauliza wazazi tupewe vitu, tunatakikana tutulie na tuendelee kuomba Mungu, naye Mungu anakuja. Si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuwa waadilifu, tuwe obedient kwa walimu, kwa wazazi na kwa watu wote. Si ndio? Wazazi tusimame tuombe na watoto. Mwathani Ngai witũ nĩ tũcokeria ngatho, ni asanti kwa nafasi hii umempa sisi pamoja na hawa watoto wetu.
tunainua jina lako. Tunajua ati hawa watoto ni zawadi kutoka kwako. Mwathani, ciana ici nĩ ngerenwa ciumĩte kũrĩ we na ũgatũrathima nacio, na nĩkĩo Ngai witũ tũkwenda kuoya kamweke gaka ta aciari tũgũcokeria ngatho. Tũgakũhoya wĩtĩkĩre Mwathani gũtũteithia kũrera ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai, nĩ tũraria rais na tũkaricogonize atĩ mahinda maya Jehova ciana ici citũ irakũra nĩ iragerera through different developmental stages. He viwango ya mũkũrĩre ũrĩa Mwathani maragerera. Ũmwe nĩ mũritũ, ũmwe Ngai witũ matingĩhota meika, na nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ rũrũ tukahoya Roho waku Mũtheru amateithie Ngai, na nĩgetha mahote kuoya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na magĩka ũguo Ngai, ona ithuĩ aciari nĩ tũkũhoya na ithuĩ tũgĩe na maũndũ marĩa mangĩ makobia kuma kũrĩ o. Thengiũ Ngai witũ, tondũ kaingĩ na kaingĩ aciari twaneka maũndũ matagĩrĩire tũkariganĩrwo atĩ ciana ici nĩ iratũcũthĩrĩria. Twahoya Ngai witũ ũtũteithie ta Kristiano gwĩka o maũndũ marĩa Mwathani mangĩrirĩrio nĩ ciana ici citũ. Ni asante kwa maana Mungu hawa watoto wetu wataendelea kuiga yale tu yanakupendeza, na waciari yao ona limu ya Mwathani maruta wĩra mũnene wa kũmũndi ciana ici karakta yao. Nĩ tũrameteria hinya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ matingĩhota nao meika, na nĩkĩo tũrahoya Roho Mũtheru athi na mbere Ngai witũ agĩtũteithagia nĩgetha tũtarage ciana ici o ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai, thengio nĩ ũndũ wa arimũ kwĩrutĩra mawĩra manene marutaga Jehova, as even they continue to mold these children according to your oracles. How we pray atĩ Ngai witũ ciana ici nĩ igũthiĩ na mbere ikĩoya maũndũ marĩa magĩrĩire. Twameteria kĩrathimo gĩaku na twamarigicania na thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha ũrĩa mũũru ndakae kũmakinyĩra. Ona mahinda maya Mwathani me thĩinĩ wa short holiday, tũrameteria Ngai witũ gũkirĩrĩria na gũkindĩria, o meteria kũrĩ we. Kĩmarathime Ngai na magĩcoka gũthiĩ kĩrathi, magĩthiĩ kwarĩrio nĩ ndungata ciaku Mwathani. Teithia Roho waku Mũtheru atake control. Na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio katika jina ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuende kwa class. Asante sana. No twa president ciana citũ igĩthiĩ kĩrathi na rũhĩ. Watoto tuende classes, kuna walimu wenye watatupanga huko, na Mungu awabariki sana sana. Hinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na kũmenyithio maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ ho. Registrar wa itemi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega nĩ tondũ twaheo nafasi ĩngĩ. Ngai arotũrathima na twĩke wega. Njĩtagwo Richard Mbũrũ wa Toro, na rũcinĩ rwega nĩ honokete nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Mwathani na kwĩheo kĩrathimo kĩa ũhonokio. Nĩ tondũ wa mathaa ngwenda gũthoma na ihenya maũndũ marĩa twĩ namo, na wa mbere nĩ kwamba welcome arĩa makĩrĩ ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ, tafadhali tũgũkũhoya tu ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkũnyite ũgeni na tũkwĩre karibu sana. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio arĩ mũthenya wake wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ? Kĩrũgame na igũrũ angĩkorwo wĩ hau please. Ndikuona ta kũrĩ, no nĩ ngũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. O harĩa ũrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega na wĩigue atĩ wĩ harĩa wagĩrĩire, na Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka wega. Gĩkundi kĩrĩa kĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ Church School, na nĩ marutĩte wĩra mwega. Reke tũma appreciate na rũhĩ rwega, na tuge Ngai aramarathima na mũgũthiĩ magĩkũraga makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ. Nayo group ĩrĩa ĩgatũtongoria mũthenya wa Sunday nĩ kwaya. Kwaya mena mũthenya wa Sunday, na nĩ metĩte kwaya ingĩ cia kuma kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na kahinda kega ga gũthikĩrĩria tũkĩinĩra Ngai na tũkĩgoca mũthenya wa Sunday. Na tweka ũguo nĩ magakorwo na kahinda
ga kurogota mbeca na nĩ maramuhoya mũno mũgoka mwĩharĩirie nĩgetha mama support nĩ mũthenya wa kwaya na nĩguo mahote kũhingia maũndũ marĩa marĩ namo. Nĩtũramũthaitha atĩ mũke mwĩharĩirie nĩgetha tu support our choir makĩmeet budget yao na ningĩ magĩkũria kĩheo kĩa wĩini. Nĩngwenda ningĩ kuoya nafasi ĩno kũmũcokeria ngatho mũno on behalf ya LCC itũ hamwe na elders na ithuothe na development committee tukamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩheani mũnene mwĩheanire mũthenya wa Sunday rĩrĩa twarĩ na fundraising ya kanitha. Ũguo atĩ kanitha nĩ ũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku na ningĩ kũheana indo ciaku nĩgetha wĩrute wĩra wa Ngai, na ithuĩ tũkwenda gũkwarĩra kĩrathimo kĩa Mwathani kĩrotwarana hamwe nawe. Na ngũngĩkorwo hihi twakĩheanire kĩheo gĩaku na no wende kũheana kũrĩ ona ihinda rĩa gwĩka ũguo, Ngai arokũhathima ũgĩka ũguo. Nĩtũkwenda kũmenyithia atĩ mũtungatĩri witũ Reverend Wachira nĩ matigĩtwo nĩ guka wao ũrĩa wamũrerire, na tũgũthaitha ta kanitha tũmũririkane ihinda rĩrĩ akĩrĩ ihinda-inĩ iritũ, mũthoere Ngai na ningĩ akĩgĩe na kahinda ka thayũ hamwe na family yake na andũ ao. Ngai aromahe thayũ ihinda rĩrĩ magĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao. Na nĩ ũndũ wa ũguo kiumia gĩkĩ ndegũkorwo kuo obici kiumia gĩkĩ gĩothe, na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara kũmuona no ũgerere elder waku, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka harĩa hihi ũngĩkorwo ũngĩkĩenda kũmuona. Na maũngĩkorwo kũndũ ũngĩ ũgũka thutha ũyũ no tũgũkĩmenyithio kũrĩ forum iria ingĩ tũkĩrĩ nacio cia communication, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyithagia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Tũkwenda kũmenyithia atĩ kwĩna tenda igĩrĩ. Ya mbere nĩ ya security, twaheana security gũkũ kanitha-inĩ, na tenda ĩngĩ nĩ ya drill borehole gũkũ kanitha-inĩ, na cierĩ nĩ open. Mũndũ ũngĩenda gũikia tenda no oe tender documents kũrĩ our administrator wa kanitha, na ofisi yake ĩkũrĩa block area. Koguo during the week no ũthiĩ ũkĩoe form icio, ona kũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũruta wĩra ũcio nĩ wega ũngĩkĩmũmenyithia atĩ kwĩna tenda cio igĩrĩ nĩgetha akĩoe na aihũrie. District Fellowship Bethlehem District matigũkorwo na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwĩna mahoya ma atumia kũrĩa Regis. Koguo Bethlehem District matigũcemania mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtothua North megũcemania kwa Elder George. Gĩtothua South megũcemania kwa Mr. and Mrs. Batia na ithe na nyina wa mũciri. Gĩthũngũri East matigũcemania ũmũthĩ. Tumaini District tũgũcemania kwa mama Brenda gwake mũciĩ, tondũ nĩ matigĩtwo nĩ brother yao. Nĩ tũgũmathiĩ mahoya, nĩ tũkũmũthaitha atĩ mũngĩkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ gũtwarĩra mama Brenda mahoya. Women's Guild nĩ marĩ na fellowship yao mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa PCA Regis. Koguo matwarĩkia haha nĩkuo megũthiĩ kũrĩa Regis nĩ tondũ wa mahoya mao. TE nĩ tũkũria atĩ mũndũ wothe ũngĩenda gwĩka higher diploma ya TE register through our youth coordinator Mr. Sharago, na magĩke ũguo na ihenya nĩ tondũ kĩrathi kĩu nĩ gĩkwenda kwambĩrĩria oro narua. Nĩ tuma na kandi kũreheirwo nĩ Elizabeth. Kandi ĩno nĩ ya kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mamatirĩrĩire ihinda rĩrĩa maratigĩtwo imamu wao. Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩguo kandi ĩyo ĩraiga atĩ nĩ makenetio nĩ support yanyu,
ona koguo magagicokia ngatho kuri inyuĩ na kuri Ngai nĩ tondũ ũrĩa mamanyitĩrĩire. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ mweri ĩmwe wa October nĩ tũgakorwo na LCC meeting, na arĩa magĩũkaga LCC makĩririkane atĩ mekĩre ũndũ ũcio diary-inĩ atĩ mweri ĩmwe wa October nĩ tũgakorwo na LCC meeting. Ũndũ macio mangĩ nĩ ngwenda gũthoma marũa mahama ũrĩa matariĩ. Wa mbere wĩgiĩ groups budget and calendar of events. Gũthoma ũguo tariĩ nĩ atĩ receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. All parish group leaders are requested to prepare their budget and calendar of events 2022-2023 and forward to parish office on or before 20th September 2022. Yours in Christ service, Elder David Bogwa, our session clerk. Iyo ni marua mautulia to prepare our budget and calendar of events. Na ciagĩrĩirwo gũkorwo submitted by 20th September. Ĩngĩ haha ĩkuga finance meeting. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. There will be a finance meeting on 24th September 2022 at 7 a.m. at PCA Membley Church. Those to attend are all parish group leaders, chairperson, and treasurer, patron of each group, and LCC officials, chairman, registrar, and treasurer. You are requested to avail yourself, and this is from Elder David Bogwa, our session clerk. And Magi, Maraiga Evangelist Annual Leave, receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to inform you that our evangelist, Zachary Geshiri, will be on his annual leave from 15th September to 18th October 2022. Members are advised that if there is an issue, they should contact the session clerk. Haliona mage haha maimete kuri our presbytery clerk. This is to all congregations. It's an edict for the induction of a minister, Reverend Joseph Gashau Dungu. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Loiro has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Joseph Gashau Dungu, a minister of the gospel, has been posted to Mirela Parish in Loiro Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Joseph Gashau Dungu to be qualified for the oversight of this parish, and has resolved to induct him into the church on Sunday, 25th September 2022. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Joseph Gashau Ndungu, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCM Lela Church on Sunday, 25th September 2022 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessings as we pray for this day. And this is from Reverend Samuel K. Gitonga, our presbytery clerk. And lastly, I have a notice from Kiaburo District. They will hold their district fellowship at Jane Bogo. Kiaburo District will meet on Tuesday kwa Jane Bogo. Mau nimo maundu maria nyuma namo na riu ngwenda gwita our treasurer of the development committee because she has something to share with us. Welcome, our treasurer. God bless you.
Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndetwo treasurer no nĩ ndĩ marĩtwa. Njĩtagwo Elizabeth Muthoni wa Ngure. Rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia na kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ ndarũgama haha on behalf of Development Committee. Mũno kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaumĩrire Sunday mũgĩũka na indo cianyu tũkĩnyitana moko tukirehera Ngai indo iria tũrathimĩire. Bwana asifiwe. Na rĩu nyambe njuge nĩ ndarũgama on behalf of our patron ũrĩa wĩ the chair of the church nĩ anjĩrire njokie ngatho ciake ta patron wa committee na cia chairperson wa development committee matinahota gũkorwo mena hamwe na ithuĩ in the second service na manjĩra ndĩmũkinyĩrie ngatho ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Njuge nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai. No twambe tũhe Ngai rũhĩ rũnene nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte ũhotani ũyũ ti witũ, ũhotani ũyũ nĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ twanjirie kwaranĩria na tũkiuga tũthiĩ district-inĩ citũ na mana tũkiona atĩ andũ no mararanĩirie o tũkĩrigagwo kana andũ nĩ makũhota, no tũracoka tũkĩhe hinya atĩ nĩ Ngai ũgũtũhe, tũkauga nĩ wega. Nĩ ngwenda njokie ngatho nĩ ũndũ wa committee ya development ĩrĩa mwatũmire kuma district-inĩ moke ma represent district. Nĩo tũkoretwo tũkĩaranĩria nao na tũkabanga ũrĩa twabangire, reke iyo nao tũmacokerie ngatho, tũmahũrĩre irũhi. Nĩ ngwenda kuoya opportunity ya mwanya mũno gũcokeria our very own MC ngatho. Nĩ tũgemagĩria maũndũ maitũ wa MC and our elder. Tũtioyaga ũrĩ ũndũ wa kawaida atĩ ũkoragwo ũrĩ among us, tũkoragwo tũgĩkuoya ũrĩ kĩrathimo gitũ na tũkenda gũcokeria ngatho mũno mũno nĩ wĩra watũrutĩire. Ithuĩ no tũngĩaremirwo gwĩta ũrĩa twetirie watwĩtĩirie mbeca na riri mũingĩ, Ngai wa muoyo angĩkũrathima, tũgacokia ngatho nĩwe. Rekei tũhe MC witũ and our elder tũmũhũrĩre makobi. Finally tũtigĩcokerio mũndũ rita rĩake. Bwana asifiwe. Tiga nĩ inyuĩ we na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũtingĩrĩ na ũhotani ũrĩa twĩnaguo. Na nĩ ũndũ wa mathaa ngũthiĩ gũthoma ũrĩa twaperformire, twarehete mbeca citũ na district na nocio ngũmũthomera ihinda rĩrĩ. Wawerũ nĩ ngũ request ũtwĩkĩrĩre figures icio hau nigetha andũ mahote gũciona. Tũkwanjia na Bethlehem nĩyo listed ĩrĩa mbere, tũciandĩkĩte na alphabetical order mũtikarigwo ciristĩtwo atĩa. Bethlehem nĩ mahotire gũtũrehera 293,500. Canaan nĩ matũreheire 461,500. Na ici Bethlehem nĩ out of 500,000. Canaan nĩ matũreheire 461,500 out of 800,000. Flyover nĩ matũreheire 800,000 out of 800,000. Galili nĩ matũreheire 140,000 out of 800,000. Githunguri West magĩtũrehera 884,800 out of 500,000. Gĩtothua South 194,100 out of 500,000. Githunguri East 295,900 out of 500,000. Gĩtothua North 329,300 out of 500,000. Judah District 324,000 out of 800,000. Kiambu Road 254,650 out of 500,000. Macedonia 240,000 out of 800,000. Spring Valley 409,600 out of 800,000. Tumaini 153,500,000. Ciothe na nĩ twacokirio na tũkĩheo ingĩ out of the districts. Nĩ twareheirwo kuma brigade nĩ matũheire 2,200. Tũcoka tũkĩheo nĩ our own reverend 10,000.
tugicoka turi mbeca MC aturogoteire icio MC utangiatwitiirie citingiumire mihuko 10,000 niciokire iria wetitie mundu othe waku wekirite baji. Then nitwari na souvenirs ikombe na thamos iria twendagia nitwahotire ku raise 78,000 na ici ingĩ cio ciandĩkĩtwo hau 24,970 no andũ marutire no matiatwĩrire kana nĩ gĩkombe kana nĩ thamos na tũgeciria mbeca icio bado ciarĩ cia kwendia indo icio twendagia. Koguo nĩ twahotire ku raise over 100,000 na indo icio twendagia na ndĩmũririkanie bado cirĩ okuo. Ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ mbeca ũtarĩ nacio moko hĩndĩ ĩyo tũrĩ nacio vestry thamos na ikombe icio ũngĩenda no ugure. And then nĩ harĩ mũndũ wa deposit 20,000 fegi no ndandĩkĩte rĩtwa koguo tũtingĩmenya nĩ district ĩrĩkũ no nĩ tũkwenda kũci acknowledge na tũgacituranĩra na icio ingĩ. Koguo twahotire ku raise 4,326,000 na ciringi 20. Bwana asifiwe. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho o rĩngĩ. Ngai witũ ndanogagio nĩ ithuĩ koguo na tũngĩmũcokeria ngatho rĩngĩ na rĩngĩ ndangĩnogio nĩ kuoya ngatho citũ. Tuge nĩ kũrĩ na andũ marĩ na pledges mũthenya ũcio nacio Gĩtothua South nĩ harĩ na pledge ya 6,000, Bethlehem 20,000, Juda 2,000, Macedonia 25,000, Mugumo Church kanitha ĩrĩa very young in our parish nĩ matwĩrĩire 30,000 no ko nĩ nginyu no ũrĩa itaranĩirie na treasurer wa kanitha nĩ ngũmũria nĩgetha ndĩgĩcieherie list-inĩ ya pledges. Na nĩ harĩ mũndũ wariganĩirwo nĩ ceki andĩkĩte mũciĩ agatiga mũciĩ from Spring Valley 15,000. Koguo nacio cioka no tũkwenderea gũthiĩ na mbere kũcituranĩra na icio ingĩ tũtarĩte na nĩ tũkamũhe final tally thutha wa kĩndũ mĩeri 2 ũguo nĩgetha mũndũ othe wĩna opportunity ya kũruta arutĩre wĩra ũyũ wa Ngai mũnene wa kũhanda kanitha. Nĩ tũroria na gĩtĩo mũno onawe ũtapledgĩte ũgĩkorwo nĩ warĩ na wendo mũnene wa kũruta mbeca na ndwarĩ nacio hĩndĩ ĩyo harĩ na opportunity. Atongoria aitũ a kanitha elders nĩ marugire nĩ makũ extend nginya October 1st nĩgetha mũndũ wĩna wendo wa kũrutĩra indo ciake kwĩ Ngai ena opportunity ya kũrehe na mwacirehe o ũguo tũratũmagĩra watũma na pay bill andĩka harĩa development na no ũtwandĩkĩre district na no ũmĩ abbreviate no ũkĩandĩka ndũgekĩre space tondũ wekĩra space in letters after spacing nĩ teagwo. Koguo kandĩka DVPT G East ĩyo tũkamenya nĩ mbeca cia development cia Gĩthũngũri East cioka na no tũgũthiĩ na mbere kũciandĩka na ngwĩcia after 1st of October nĩ tũgwetha mũthenya rĩu tũke tũgĩtare tũmwĩre mbeca ciothe iria ciũkĩte cihana atĩa. Koguo Ngai wa muoyo mũrathimo mũno na mwĩke wega na tũthiĩ na mbere kwĩheana na mĩrĩ itũ na indo citũ nĩ tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai. Mwathani witũ amũrathime. Thank you. Rekei tuma appreciate rĩngĩ arĩa othe matwarĩria. Thank you. Nĩ hau tũkinyĩte ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe Elder Joyce atũtongorie na ũndũ wa kũruta iheo citũ kwĩ Ngai. Twĩharĩrie tũrute kĩrĩa tũkire nakĩo kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũrehe indo iria tũreheire Mwathani nyũmba-inĩ yake na nĩ ngũria arĩa mena tithe moke mbere. Tithe, thanksgiving, all kind of offering. Tuke mbere arĩa mena tithe na ciangĩ mũndũ arĩkia gwĩkĩra bahaca-inĩ tũkarũgama nĩ ũndũ wa gũthara mahinda. Tithers, tusimame.
Rekei tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũkũnyihĩra mũno, nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ wonete arĩ mwega gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku, na rĩu ningĩ ona ũgacoka ũgatũrathima na indo tũnyitĩte na moko maitũ, imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio Ngai twamũra twacirehe nyũmba-inĩ yaku Baba ta ũrĩa ũtwathĩte na kiugo gĩaku atĩ tũtigokage nyũmba-inĩ yaku oro ũguo moko matheri. Na nĩkĩo Mwathani Ngai nĩ tũkũhoya tũnyihĩte mũno ũtũtherie, na nĩgetha Jehova Ngai tũgĩcirehe mbere-inĩ yaku cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩkana nĩwe Ngai, na nĩgetha cirehe kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twarathimithio ũmwe Jehova Ngai ũnyitĩte bahasha na moko make, kĩrathimo kĩrĩa kĩriri-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, kĩrĩa gĩtonganagĩrĩrio na kĩeha Mwathani, kĩngĩrotuĩka gĩa gũtũra kĩrũmanĩrĩire hamwe na ithuĩ matukũ mothe ma muoyo witũ. Nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ Ngai twahoya monekanĩre no tuĩke kĩrathimo kĩao, na nĩgetha Jehova Ngai magatuĩka kũruta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa maũndũ-inĩ mothe twĩiga wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, na nĩkĩo tũkũrehe tũkenete nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũramenya nĩwe tũrarehere, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ ngũria ndikoni ũmwe andeithie haha. Macedonia district, followed by Galili, Tumaini, and Githunguri West. Those 4 districts. Deacons mugakorwo mwĩseti nĩ ũndũ tũthare mahinda mathani mathiu. Galili, Macedonia, Githunguri West, and Tumaini district. Nobody from Githunguri West? Hakuna mtu wa Githunguri West yuko karibu? District icio ciarĩkia igathiĩ thutha nĩgetha tũkahaicia ingĩ chance. Gĩtothua North, Gĩtothua South, Bethlehem, Gĩtothua North na Gĩtothua South na Bethlehem. Deacons tondũ nĩ mũramenya district mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ agakorwo seti nĩgetha tũtige gũikara mũno. Flyover district, Flyover and Canaan. Flyover. Na Canaan. Spring Forest stroke Jerusalem, Judah, Githunguri East, na Kiambu Road. Spring Forest stroke Jerusalem, Judah, Githunguri East, and Kiambu Road. Deacons acio magĩrĩ haha. Spring Forest, Judah, Spring Forest. Hakuna mtu kutoka Spring Forest stroke Jerusalem na Judah. Tusimame.
gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũgĩe na kiumia kĩna irathimo nyingĩ. Amen. Simuseme amen. Irathimo mũtirenda. Thank you. Let us appreciate our elder vizuri. Thank you. Onawe ũrathimwo. Nĩguo twendithĩrie irathimo. Tũgũthiĩ ithoma-inĩ ritũ, twĩna ithoma rĩmwe. Tũrathiĩ tũtengerete nĩ tondũ atumia nĩ mekwenda gũthiĩ ngwatanĩro. Ithoma ritũ thĩinĩ wa Mathayo 14 mweri wa 22 nginya 32 tũgĩthomerwo nĩ kairĩtu gaitũ ga Children Ministry. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Njeri na ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 14:22 nginya 32. Ĩkauga atĩrĩrĩ: na hĩndĩ o ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaice marikabu mathiage mũrimo mbere yake, mũira wa oigire kĩrĩndĩ ũhoro. Na arĩkia kugĩra kĩrĩndĩ ũhoro, akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ handũ wiki akahoe. Na gũgĩtuka-rĩ, arĩ ho wiki, nayo marikabu hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ ka iria ĩkĩnyarirĩka nĩ makũmbĩ ma maĩ, tondũ rũhuho nĩ rwagiragia gũthiĩke. Na ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩo, agĩkinyanga maĩ igũrũ. Nao arutwo ake mamona agĩthiĩ agĩkinyanga maĩ igũrũ, makĩmaka makiuga atĩrĩ, nĩ ngoma, magĩkaya nĩ ũndũ wa guoya. Nake Jesũ hĩndĩ o ĩyo akĩmarĩria, akĩmera atĩrĩ, umĩrĩrai nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Nake Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra, Mwathani, okorwo nĩwe, njĩra njũke harĩ we ngĩkinyanga maĩ igũrũ. Nake akĩmwĩra, ũka. Na Petero akiuma marikabu agĩikũrũka arĩ iria-inĩ, agĩthiĩ agĩkinyanga maĩ igũrũ akinye harĩ Jesũ. Na ona rũhuho agĩtigĩra na ambĩrĩirie kũhororeka maĩ-inĩ, agĩkaya akiuga, Mwathani, honokia. Na hĩndĩ o ĩyo Jesũ agĩngania nĩkĩ? Nao mahaica, na hĩndĩ o ĩyo Jesũ agĩtambũrũkia guoko akĩmũgwata, akĩmwĩra, we wĩtĩkĩtie o hanini, wathangania nĩkĩ? Nao mahaica marikabu, rũhuho rũgĩtuĩka. Amen. Thank you Mary. Nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na gũtũthomera wega. Tũkũrũgama tũtongorio na rwĩmbo 304 iria njerũ, 236 iria ngũrũ. Mr. Rope, 2 stanzas only, getha tũigue kiugo kĩa Ngai. Para
tuhunirie metha-inĩ yaku Ngai nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa gũtwarĩria kiugo gĩaku kĩ muoyo, na nĩ tondũ rĩrĩa Ngai waria maũndũ nĩ macenjagia na makagarũrũka. Twakũhoya mũgambo waku ũtuĩke muoyo, mũgambo waku ũtwake, mũgambo waku ũtũteithie gũkwĩhoka, na mũgambo waku ũtuĩke mũthingi ũrĩa tũgwaka wĩtĩkio witũ, na nĩgetha tũtũũre ta ũrĩa Ngai wendaga, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Twahoya kiugo gĩaku gĩtũtherere, tũkũnyite wega, na ũcoke ũtũhe ũtugi mũiganu wa kũhingia ta ũrĩa ũkwaranĩria na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya na twetĩkia. Tũikare thĩ nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio, faith. Na lugha ya Gĩthũngũ tũkugaga the place of faith in the believer's life, kana kanya ka wĩtĩkio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Ndaya kũgweta maandĩko maingĩ mũno, na koguo we wĩna handũ ũngĩandĩka maandĩko nĩ tũkũgweta maandĩko o maingĩ biũ, nĩgetha lesson ĩno tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, ona waima thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũthiĩ na ihinda rĩa gũthiĩ gũcokera maandĩko marĩa tũkũgweta, nĩgetha wiki-inĩ ĩno Mwathani aikare o agĩkwaragĩria ũhoro wa gwĩtĩkia. Wĩtĩkio nĩguo mũthingi wa mũkristiano. Ngwatanĩro itũ na Ngai ĩkoragwo yakĩtwo igũrũ wa gwĩtĩkia. Bũrũri ũrĩa tũthiaga twĩtĩkĩtie nĩ tũgatũũra na Ngai mĩaka na mĩaka. Rũgendo rũu ruothe nĩ rwa gwĩtĩkia Ngai. Na koguo wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano, na kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtarĩ gwĩtĩkia tũtingĩhota gũkenia Ngai witũ. Tũikaraga ta ũrĩa Ngai endaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, twĩtigagĩra mehia na tũkamathũũra nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai witũ, ona tũtũũraga na ngwatanĩro nake nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai ũyũ witũ. Wĩtĩkio ũtũũragia tũthiĩ mbere ya hakiri iria ithano ikoragwo na ũmũndũ. Tũroiga atĩ faith advances you beyond the 5 common senses. Wĩtĩkio ũtwĩtaga makĩria ma kĩrĩa tũrona. Wĩtĩkio ũtwĩtaga makĩria ma kĩrĩa tũrahutia. Wĩtĩkio ũtwĩtaga makĩria ya kĩrĩa tũngĩhutia. Na koguo wĩtĩkio nĩ makĩria ma mũtũrĩre ũrĩa witũ wa kawaida. Wĩtĩkio ũtũrutaga ũkombo-inĩ wa maũndũ marĩa ma muoyo-inĩ ũyũ, na nĩgetha tũthiĩ makĩria ma maũndũ marĩa makoragwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũikaraga. Na Gĩthũngũ twoiga faith releases you from your limited capabilities. Wĩtĩkio tũmaga tũthiĩ ngathĩ ĩngĩ makĩria ya ũrĩa mũtũrĩre ũyũ tũikaraga harĩa ũkoragwo ũtũkinyĩtie. Wĩtĩkio nĩ kĩ? Mũthĩ mwĩtĩkĩre tũthiĩ ũguo nĩgetha lesson ĩno tũmĩthome wega. What is faith? Ngwenda kuga wĩtĩkio nĩ wathĩki wa kũhingia ũrĩa Ngai oigĩte. Faith is the obedient action in response to what God has said. Na Ngai augĩte atĩa? Ngai atwarĩirie kũringana na kiugo kĩrĩa twakorwo twathoma. Na koguo wĩtĩkio nĩ gwathĩkĩra ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte. Na tiga gwathĩka, wĩtĩkio wonanagio thĩinĩ wa maũndũ marĩa kũgweta matatũ nĩ ũndũ wa ithuĩ tũngĩkorwo tũkĩandĩka ũguo tũrathoma. Number 1, faith is obedience. Wĩtĩkio nĩ gwathĩkĩra Ngai. Wĩtĩkio nĩ gwathĩka ũrĩa Ngai augĩte kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Oiga no ateme njĩra iria-inĩ tũgetĩkia ũhoro ũcio nĩ wa ma. Oiga no arehe irĩma ciaragane tũgetĩkia ndeto icio nĩ cia ma.
And therefore faith is obedience to God. Number 2, faith is acting on what God has said. Wĩtĩkio nĩ kũhingia kana gũkinyanĩria ũrĩa Ngai witũ oigĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jakubu kiugaga wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko, wĩtĩkio ũcio nĩ mũkuũ kana ti mũkinyanĩru. Ũndũ wa gatatũ, wĩtĩkio nĩ kũigua, gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ oigaga. Faith is hearing the word of God. Ogethoma Ahibirania 11 muhari wa mbere, Hebrews 11 verse 1. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, naguo wĩtĩkio nĩ kũgĩa na ũma na maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra, o kũgĩa na ũma na maũndũ macio ona tũtamonete. Na koguo thĩinĩ wa Ahibirania 11 muhari wa mbere nĩ kwenda kũruta maũndũ matatũ twarutwo megiĩ wĩtĩkio. Ũndũ wa mbere, faith is having trust in God. Kũgĩa na ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, kũgĩa na ũhoro wa kũiga wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Ngai. Ũndũ wa kerĩ, faith is having assurance in God. Kũgĩa na ũma thĩinĩ wa Ngai ũyũ witũ atĩ nĩ wama, Ngai ũyũ ti wa maheni, Ngai ũyũ no tũige kĩrĩgĩrĩro gitũ kũrĩ we. Ũndũ wa gatatũ, faith is having confidence in God. Ũhoro wa kũgĩa na ũrũme thĩinĩ wa Ngai ũyũ, ũhoro wa kũgĩa na ũma thĩinĩ wa Ngai ũyũ tũrũmagĩrĩra na twĩtĩkĩtie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuuga nĩ tũrĩ na wĩtĩkio, faith is an exchange of self-trust to God trust. Tareke tũcokere ciugo icio. Wĩtĩkio nĩ gũthama kuma kwĩĩtĩkia ithuĩ, gwĩtĩkia hinya witũ, gwĩtĩkia ũhoti witũ, twambĩrĩrie gwĩtĩkia thĩinĩ wa Ngai. Ngai ũyũ tũgĩaga na kĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio thĩinĩ wake. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩĩta andũ a wĩtĩkio, tugaga tũrĩ makĩria ma kĩrĩa tũkuona, tugaga tũrĩ makĩria ma kĩrĩa twĩ nakĩo, tugaga tũrĩ makĩria ma kĩrĩa tũngĩhutia. Hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Eva mehĩirie Ngai wao, mathamire kuma gwĩtĩkia Ngai makĩambĩrĩria gwĩtĩkia kĩrĩa Ngai ombĩte. Na koguo ithuĩ tondũ tũrĩ andũ a wĩtĩkio, Mwathani arotũteithia kũgĩa na wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩrĩ twathoma kuma Mathayo 14, maandĩko o macio no mathome Johana 6 muhari wa 15 nginyagia 21. Arutwo a Mwathani Jesu merekeire itũũra rĩtagwo Kaparinaum. Na nĩgetha mathiĩ itũũra rĩrĩa mathiĩte no nginya magerere iria-inĩ nĩgetha makinye itũũra rĩrĩa marathiĩ. Ũndũ ũmwe ũrathumbũra wa ithoma rĩrĩ tũthomire, arutwo a Mwathani Jesu matiga mũnene wao kũ. Where is Jesus in their journey? Na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra makinya iria-inĩ gatagatĩ gũkĩgĩa na makũmbĩ, gũkĩgĩa na mathĩna marĩa mamakorire marĩ kũu iria-inĩ. Na nĩ tondũ wa kwaga Jesu kana kwaga wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani Jesu, makĩanjĩrĩria kũgĩa na guoya mũnene mũno nĩ ũrĩa kũrekĩka kũrĩa iria-inĩ. How far can you go without Jesus? How far can you go without faith? Matiga Mwathani Jesu nĩgetha maingĩre gatarũ metware marĩ oika. Ta rwĩmbo rũu twaina, rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ no rũrĩ moritũ, no rũrĩ mathĩna. Tũngĩaga wĩtĩkio kana gũtwarana na Mwathani Jesu, twaya gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. O hĩndĩ ĩyo me iria-inĩ na makũmbĩ na mathĩna maingĩ, Mwathani Jesu akĩmaumĩrĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu amaumĩrĩire, nĩ tondũ wa kwaga wĩtĩkio mũiganu, he maũndũ matatũ mekĩkire kũrĩo me kũrĩa iria-inĩ makũmbĩ-inĩ. Ũndũ wa mbere, they were very frightened. O Mwathani Jesu ũrĩa moima nake,
Omwathani Jesu ria matoira matungataga nake mamwe nagiuka. Number one, they thought it's a ghost. Nĩ tondũ wĩtĩkio wao nĩ ũcokire thĩ. Nĩ tondũ wĩtĩkio wao nĩ ũnyihire nĩ makũmbĩ na mathĩna marĩa marĩ kũrĩa iria-inĩ. Number two, they could not recognize their master. Nĩ tondũ wĩtĩkio wao nĩ mũnyihu, rĩu ona matiramenya nĩ mũnene wao, rĩu ona matiramenya nĩ mũringi wa ciama, rĩu ona matiramenya nĩ ũrĩa matũranĩtie nake, nĩ tondũ nĩ mathamirie wĩtĩkio wao kũrĩ Mwathani Jesu. Rĩu wĩtĩkio wao nĩ kũrora makũmbĩ na mathĩna marĩa maragerera. Ũndũ wa gatatũ, where was their faith? Na nĩguo Mwathani Jesu aramoria, mwananyo na angĩhũnia andũ 5,000, mwananyo na angĩriũkia andũ ta Lazaro, makũmbĩ tu noma matũma mwage kũnjĩtĩkia, wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩkũ? Tũkoretwo tũkĩgerera mahinda maritũ mũno ta bũrũri. Tũkoretwo tũkĩgerera mahinda maritũ mũno ma finances na mbeca na maũndũ marĩa matwaranaga na rĩrĩa economy ya bũrũri yahana ta kũyumba kidogo. No nĩ wega tũranie mũthenya wa ũmũthĩ, where is our faith in the God of all impossibilities? Praise the name of the Lord. Wĩtĩkio witũ wĩkũ? Na tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa wanatema njĩra iria-inĩ, Ngai mũriũkia wa arĩa makuĩte, Ngai wanaruta andũ ũkombo-inĩ na akamatwara bũrũri wa ĩranĩro. Where is our faith in God? Ũhoro wa gwĩtĩkia. Na rĩu nĩngwenda tũingĩre kanya kau kangĩ, the basis of our faith. Wĩtĩkio witũ ũkoragwo wakĩtwo mũthingi-inĩ ũhana atĩa? Na thĩinĩ wa basis ya wĩtĩkio witũ, ngwenda kũgweta maũndũ merĩ. Kana wĩtĩkio witũ ũkoragwo wakĩtwo thĩinĩ wa basic ĩno. Number one, wĩtĩkio witũ ũkoragwo wakĩtwo ũrĩa Ngai witũ ahana, the nature of our God. Na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa Ngai witũ ahana, nĩ ngwenda kũgweta maũndũ matatũ megiĩ Ngai witũ. Ũndũ wa mbere, Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ndacenjagia kana akagarũrũka. Our God does not change. Nĩ Ngai witũ ira, nĩ Ngai witũ ũmũthĩ, nĩ Ngai witũ rũciũ. Nĩ Ngai witũ rĩrĩa gwĩ kwega, nĩ Ngai witũ rĩrĩa gũtarĩ kwega. Nĩ Ngai witũ rĩrĩa kwĩna thayũ, nĩ Ngai witũ ona rĩrĩa gũtarĩ na thayũ. Ahibirania 6 mũhari wa 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai athondekire kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kana kĩrĩkanĩro gĩake na Iburahĩmu, gũtiarĩ mũnene kũmũkĩra wa kwĩhĩta nake, ehĩtire na rĩtwa rĩake we mwenyewe. The nature of our God. Maraki 3 mũhari wa 6, niĩ nĩ niĩ Jehova na ndicenjagia na ndigarũrũkaga. Praise the name of the Lord. Ona rĩu kwĩna moritũ na maũndũ maratũhatĩrĩria mũno, no twake wĩtĩkio witũ igũrũ rĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga ona economy ĩngĩcenjia. Ngai ũrĩa ũtacenjagia ona arata aitũ na arĩa twanerĩgĩrĩra mangĩcenjia na magarũrũke. Our God changes not. He is God yesterday. He is God today. He is God forever and ever. Ũndũ wa kerĩ, Ngai ũyũ witũ ndaremagwo. Our God will never fail. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai Ayubu 42 mũhari wa 2, ĩroiga atĩ na niĩ nĩ njũĩ no ũhote maũndũ mothe, na gũtirĩ mũbango waku Ngai ũngĩrema kana ũremwo nĩguo. Na koguo Ngai ũyũ witũ twĩtĩkĩtie, Ngai ũyũ witũ tũigaga kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na wĩtĩkio igũrũ rĩake, ti Ngai ũngĩremwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Matukũ 1000 no matuĩke mũthenya ũmwe kwĩ Ngai witũ. Ruo rwa ihinda inene no rũtuĩke gĩkeno na mĩtheko kwa ihinda rĩmwe. Kĩrĩro no gĩũke kũrarĩrĩra, no nĩ kũrĩ Ngai mũrokia wa gĩkeno. Praise the name of the Lord. Our God shall never fail. Ũndũ wa gatatũ, Ngai ũyũ witũ tũigaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio igũrũ rĩake. He is not a man to lie. Ngai ũyũ witũ ti mũndũ ahenanie.
Ngai uyu witũ ti mũndũ auge maũndũ ataramenya kana no ahote kũmahingia. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ndari 23 mũhari wa 19 ĩroiga Ngai witũ ti mũndũ atĩ no ahenanie. Ngai witũ ti mũrũ wa mũndũ atĩ no agĩcenjie meciria make. No akiuge na acoke aremwo nĩ kũhingia. No akĩranĩre na acoke aremwo nĩ gũkinyanĩria. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũngĩaka wĩtĩkio wake igũrũ rĩake. Ũcio nĩwe Ngai. Kĩrĩa ugĩte ona gĩaikara, Ngai ũyũ witũ no kaga na agakinyanĩria. Basis ya kerĩ ĩrĩa akristiano twakaga wĩtĩkio witũ igũrũ rĩayo nĩ wĩra wa ũhonokanio ũrĩa warutirwo mũtharaba-inĩ nĩ Mwathani Jesu. The redemptive work of the Son of God at the close of Calvary. Na harĩa Calvary Mwathani Jesu arĩrire nĩgetha tũgatheka. Mwathani Jesu ahotirwo nĩgetha tũhakahotana. Mwathani Jesu aconorithirio nĩgetha tũhumbwo nguo cia ũhotani, nguo cia gũtĩithia ũthamaki witũ. Ahibirania 12 na mũhari wa 2 kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, let us fix our eyes on Jesus. Aterekei tuige maitho maitũ igũrũ rĩa Mwathani Jesu ũrĩa arĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa wĩtĩkio witũ. Na nĩwe kũgerera gĩkeno. Let me read again. Who for the joy set before him, he endured the cross. Atĩ nake nĩ atoririe mũtharaba-inĩ agĩconorithio naguo nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ũhotani guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Na rĩkorwo na ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ o rĩritũ, twaiga maitho maitũ na wĩtĩkio witũ kũrĩ ũcio arĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa wĩtĩkio ũyũ twĩtĩkĩtie. Na toiga kũgerera Hibirania 12 atĩ Kristo nĩwe watuĩkire kĩhumo kana mũthingi wa wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Ngai ũyũ tũkoragwo twĩhokete. Akorintho wa mbere 1 mũhari wa 30 kiugo kĩa Ngai kiugaga, nake Kristo Jesu nĩ atuĩkire ũũgĩ kũrĩ ithuĩ kuma kũrĩ Ngai, na nĩgetha kũgerera we ũthingu na ũtheru na kũhonokanio nĩgetha cikĩoneke. Na koguo tũgũikara tũgĩcokagĩra bata wa kũiga wĩtĩkio, bata wa kũiga na kũrĩmĩrĩra wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Ngai. Atĩ kũgerera mũtharaba-inĩ ithuĩ twarĩ ahote tũkĩheo wĩtĩkio wa kũhotana. Atĩ kũgerera mũtharaba-inĩ ithuĩ tũtarĩ a nyũmba ya wĩtĩkio, kũgerera ũthingu wa mũtharaba tũgĩtuĩka mbegũ ya gwĩtĩkia thĩinĩ wa family ya Ngai witũ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa twakaga wĩtĩkio witũ ta Kristiano nĩ kiugo kĩa Ngai, the word of God. Ũngĩthoma Mathayo 24 mũhari wa 35 kiugo kĩa Ngai kiugaga maũndũ mothe igũrũ na thĩ nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira orĩ. Mathĩna maya tũkũgerera, mathĩna maya twĩ thĩinĩ wamo, moritũ maya tũraigua tũrĩ thĩinĩ wamo, mothe nĩ magathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira orĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu ageragio Mathayo 4 oigaga nĩ kwandĩke, aikĩrio igerio mũthemba fulani akagweta mũgambo mwandĩke, because there is power in the spoken word. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkumbũra ciĩranĩro cia Ngai ona tũkĩgeragĩra moritũ, tũkeririkania ũrĩa Ngai augĩte, tũkeririkania ũrĩa Ngai oigaga rĩrĩa twagera mĩaki-inĩ, rĩrĩa twagera mathĩna-inĩ. The power of the spoken word nĩ yakaga na ĩgathondeka wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Ngai. Jeremia 1 mũhari wa 12 nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, ndũraga njũthagĩrĩria kiugo gĩakwa nĩgetha ndĩkĩhingie. Na koguo Mwathani no aroraga ũrĩa augĩte rĩrĩa twagĩa na mathĩna. Ngai witũ no aroraga ũrĩa augĩte rĩrĩa nditi na moritũ ciatũkora, no agatũhe ũma mũhari wa 12 atĩ mũgambo ũcio ndanagweta nĩ njikaraga ngĩũroraga nĩgetha ndĩũhingie. Hĩndĩ ĩrĩa Peter onire Mwathani Jesu okĩire maĩ igũrũ,
Peter arera mwathani Jesu atiriri muhari wa 28 wa ithoma ritu akorwo niwe mwathani njira onanie njukire mae iguru otoguo onawe ukite. Tarekei twirute kaundu kamwe. O mai maya Petro arera mwathani Jesu amuhero thagere no mamako mwikirite guoya na magatuma one mwathani wake tari roho moru. O mai macio na ni tondu wa gwitikia ni tondu Petro ni aruta witikio makombe-ini riu awikira mwathani Jesu. He dares Jesus Christ wakorwo niwe mwathani kijire njuke. O makombe maria tugeraga na matukoraga tandu wa Ngai o makombe macio witikio witu no utume Ngai witu agocwo. Praise the name of the Lord. O makombe maria magwikirite Petero guoya no macio Petro arera mwathani riu ruta witikio wakwa Jesu makombe-ini othamie kuriwe ocoke uherutha nginya mae iguru otoguo rakinya. Praise the name of the Lord. You can walk on your storms and you still worship and praise the Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Makombe timothena maruo mariogeragera timothena. The challenge is the place of your faith. Praise the name of the Lord. O iria riri Petero arenda kugera no ri uri kumwikirite guoya ni uri ari na makombe no tondu ni athamia witikio wake riu kuri muringi wa ciama. He dares Christ ne tondu witikio wakwa wi kuriwe herotha na unjitikirie ona nie thiire mae iguru otoria Jesu onawe uragera. Witikio urutaga wira atia? How does faith work? Gwenda tugerere njira ithano uria turutithagia witikio witu wira kana uria witikio witu tungiukinyaniria na tuuhuthire gutura miturire ya witikio, miturire ingikumithia na igocithie Ngai. How does faith work? Njira ya mbere uria witikio urutaga wira ni ati witikio uyu tuheagwo ni Ngai. Faith comes from God. Totiretikia hinya wa mihuko itu. Totiretikia maundu maria hihi mamuoyo maria mangituma tugie na oma kana tugie na witikio. Faith is given by God. Na nigwenda tuthome maandiko meri. Aroma 1 muhari wa 17 na Habakuk 2 muhari wa 4. Aroma 1 roiga atiriri tondu thiini wa injiri ya othingu Ngai witu ni ahotete kuonekanio naguo othingu kugerera witikio uria we wa kuma kiambiriria nginya muico otoria kwandikitwo nayo Habakuku 2 koiga nake mwihoki Ngai agaturio ni witikio wake. Praise the name of the Lord. Na koguo witikio uyu ti kio gitu, witikio uyu ti kwirutaniria gwitu, witikio uyu ti guthie thukuru tugathome, witikio uyu ti ni tondu wa maundu maitu, witikio uyu ni kwirekereria Ngai. Na nigetha twerekereria Ngai twatuika gicunje kia Ngai witu nake agatuhe hinya wa gwitikia. Praise the name of the Lord. Ogethoma Aroma 12 muhari wa 3 kiugo kia Ngai kiroiga na ondo wa utugi wa Ngai niguo twahonokirio kugerera witikio uria ni kiheo kuma kuri Ngai. Please rekei tuthome Aroma 12 muhari wa 3 ate na ondo wa utugi uria wa uhonokanio kugerera witikio naguo witikio uyu ni kiheo kuma kuri Ngai. Nayo Efeso 2 muhari wa 8 na 9 ekoiga according as God has dealt to every man the gift of faith. Na koguo mwathani muthenya wa umuthi arotuhe kiheo gia kumwitikia, arotuhe kiheo gia kuruta witikio witu morito ndume ngikorwo mbere morito mangikorwo mbere tuthamie witikio witu kwe maundu tuthamie witikio witu kuri Ngai nigetha Ngai ona ni twamwitikia nake atuhe kiheo kia witikio. Njira ya keri iria tungirutithia witikio witu naguo faith comes by the word
from God. Ate naguo wĩtĩkio ũyũ no tũũrutithie wĩra nĩ ũndũ wa kwĩhoka, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kiugo kĩrĩa Ngai agwetete kana ciugo iria Ngai witũ aikaraga akĩgwetaga. Ũngĩthoma Roma 10:17 kiugo kĩa Ngai kĩrauga wĩtĩkio naguo ũkaga na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ate wĩtĩkio naguo wakagwo nĩ ũndũ wa mũgambo ũrĩa twanagweterwo, nĩ ũndũ wa ciugo iria igwetagwo o ta ũrĩa Ngai witũ anagweta. Na koguo rĩrĩa ũgũthiĩ ngwatanĩro, rĩrĩa ũgũthikĩrĩria ndungata igĩtaũra kiugo, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mũgambo mũgwete, mũgambo ũcio hanaga mbegũ, ũkanjia gũkũra, ũgagũteithia kũmenya na gwĩtĩkia Ngai, naguo wĩtĩkio waku ũgathiĩ ũgĩkũraga o gũkũra. Njĩra ya gatatũ ya kũrutithia wĩtĩkio witũ wĩra, obedience to the word of God. Ũhoro wa gwathĩkĩra, ũhoro wa gũtĩĩa, ũhoro wa kwenda gũkinyanĩria kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩandĩka, faith is active. Faith is not dormant. Wĩtĩkio nĩ wonekaga. Wĩtĩkio nĩ ũrĩ maciaro. Mwĩtĩkia ndarigaga. Ndarigaga no ũrĩa mũtũrĩre wake ũhana. Ndarigaga na mĩgambo ĩrĩa aikaraga agĩikagia na akĩgwetaga. Na koguo tougo ũrĩa ũrathiĩ ũgĩathĩkagĩra ũrĩa Ngai augĩte, Ngai oiga no ũgerere mwaki-inĩ na akũhonokie, ũkarutithia wĩtĩkio ũcio wĩra. Ngai oiga mũndũ ndatũragio nĩ mũgate woika, no nĩ atũragio nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai, ũgakinyanĩria mũgambo ũcio. Ngai oiga nĩ kũrĩ mũndũ ũkuhagĩrĩria ũmwe kũrĩ ũrĩa maciaranĩirwo nao, ona waga arata ũgakinyanĩria mũgambo ũcio, atĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũkuhagĩrĩria mũndũ nginya kũrĩ ũrĩa maciaranĩirwo nao. Faith is obedience to the word of God. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai Jakubu 2:17, kiugo kĩa Ngai kĩroiga naguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ wĩtĩkio ũtarĩ ho. Na koguo nĩgetha wĩtĩkio witũ ũkũre, nĩgetha wĩtĩkio witũ ũkinyanĩre thĩinĩ wa Ngai, no nginyanagia tũũrutithie wĩra. Wagerera mwaki-inĩ ũkaririkana Isaia 43 atĩ ona ingĩgerera mwaki-inĩ ngoima itekũnunga ndogo. Wagerera mũiyũro-inĩ wa maũndũ ũkaririkana Isaia 43 atĩ ona ingĩgerera mũiyũro-inĩ Ngai ndũkareka maĩ maya mandwarithie. Praise the name of the Lord. Wona wekora maũndũ-inĩ mangĩ maritũ ũgathiĩ ũgĩkinyanagĩria mũgambo mũgwete o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa twekora mathĩna-inĩ. Wona thũ ya gũũkĩrĩra ũkaririkana Deuteronomy 28 atĩ nayo thũ ĩgoka na njĩra ĩmwe, Ngai amĩhurunje na njĩra mũgwanja. Obedience to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Njĩra ya kana ya kũrutithia wĩtĩkio witũ wĩra o ta ũũ Petero areka thĩinĩ wa gĩthoma ritũ nĩ atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa twekora into crisis, the crisis of faith. Maũndũ marĩa machallengeaga wĩtĩkio waku, maũndũ marĩa twĩkoraga thĩinĩ wamo ciĩtagwo the trials of faith. Igeranio iria itumaga wĩtĩkio witũ ũthiĩ ũgĩthimagwo nĩgetha woneke kana nĩ mũkinyanĩru. Na koguo wĩtĩkio no ũkũre during a period of testing, during a period of crisis, during a period of pain. Rĩrĩa twarwo nĩ maũndũ marĩa twendete mũno, rĩrĩa twekora mĩaki-inĩ na mathĩna-inĩ ma wĩtĩkio ũyũ tũgeragĩra. Ngwendaga tũthome Petero wa mbere 6, Petero wa mbere 1:6-7. 1 Peter 1:6 and 7. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, in this you greatly rejoice, though now for a little while you may have to suffer grief in all kinds of trials. These have come so that your faith, of greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, may be proved genuine and may be a resulting praise, glory, and honor when Christ Jesus is revealed. Atĩ na ithuĩ tũrogĩa na gĩkeno na kũiganĩra atĩ ona rĩrĩa twagerera moritũ-inĩ, atĩ ona rĩrĩa twagerera hatĩka-inĩ, hatĩka ĩyo ti ya gũtũnina, nĩ ya gũtheria wĩtĩkio witũ, nĩ ya gũthondeka quality ya gwĩtĩkia Ngai.
na nikio thahabu njega icinagwo na mwaki munene nigetha yaumiriria mwaki nigetha thiine wa mwaki ucio maria matari makuarite matherio na nigetha thahabu iyo kiuma morito-ine macio ikorwo equality ya iguru muno na kugwo mwathani arotuhe hinya riria twahatikwo mwathani arotuhe hinya riria kwarituha mwathani arotuhe hinya riria kirima kianeneha muno ni tondu kugerera morito macio ni witikio waku urarugwo ni witikio waku urathondekwo nigetha utuike mukristiano wina witikio wa kirathi kia iguru muno njira ya muico iria tungirutithia witikio witu nayo ni kuona uhotani uria urehagwo ni witikio experiencing the victory that comes as a matter of faith warora kuri ogereire warora maria wanakiririria wanarora uria wanarugamirira thamaki ona riria ungicokire na thutha wona uhotani ucio ugatuma witikio waku ukure ugatuma kwihoka gwaku kwa Ngai guthie gugithondekagwo na gugithondekagwo no gituikaga mundu mwitikia muno Johana wa mbere 1 John 5 verse 4 Johana wa mbere gicunjĩ gĩa 5 muhari wa 4 nayo ĩraiga atĩrĩrĩ for everyone born of God has overcome the world atĩ nake ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai nĩ ahotete kũhota thĩ nĩ ahotete kũhota magerio akahota moritũ na maũndũ marĩa makoraga mũndũ mũthingu this is the victory that overcomes the world even our faith atĩ naguo ũyũ nĩguo wĩtĩkio ũtũmaga tũrũgamĩrĩre Ngai tũmwĩhoke mũno onaguo hĩndĩ ĩrĩa moritũ na mathĩna matũkora ma wĩtĩkio. May we decide today to live by faith. May we decide today to trust God in all situations and circumstances in our life. May we acknowledge the need to totally depend on God. May we put our faith into action. May we rely on the faithfulness of God. May we respond to our God through grace and the faith that makes us godly more and more. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ira ucio ngi gutiri undu ungitiga witikio. Ndumwire gutiri undu ungitiga gwitikia nigetha tugakinyanira. Thank you, our preacher, for the word and for a nice teaching about faith. These are the times whereby we should have that daring faith. Witikio wa kugerererio no korwo tuti uria gukurigereria. Mwathani ni aratwita tutuike a Kristiani ya witikio. Guthie kurikia githomo gitu tutanoya kirathimo ngwenda gwita registrar kaundu keho nigetha gitumenyithie. Mwathani arogocwo. Ningwenda kugweta kaundu kamwe na ni njui ni ngwaniririe horo wa Reverend witu ni matigitwo ni guka wao ule wa murerire na ni ngugwetete ati idere da ukorwo ofisi na ni twanyita ripoti ati mathiko ni Friday ya mweri 23 na magakorwo kuria Eldoret PCA ya Mobi na koguo agikorwo hi ni ukienda ukithie mathiko no ukimenya ati mathiko ni ma Friday na magakorwo kuria Eldoret kugikorwo ni gukugia no ndungi no tuguthi ta mbere tugikumenyithagia nigetha angikorwo ni gwithie mathiko ukiharirie ucio niguo ndwenda kuongerera ati mathiko ni Friday mweri 23 Eldoret PCA Mobi. Thank you. No wega tugithie tukihoyagira family yo ya mutungatiri anomererie ingi riu ni hinda riake na ithio tumumererie na turugame nake na njira ciothe na Ngai ni guturathima. Ni kugwetirio horo wa TE higher diploma ndenda gwitikia gatagati-ini gaitu twina andu willing na mangienda guthi na mbere na mathomo ma TE mostly aria marerigite ku graduate ungiigwa ni kuhota guthi na mbere
no unyone nigetha tuihurie kirathi ki hakuhi kuihura na nigetha twanjie mathomo. Nie ngutongoragia njitagwo Steven Sharago. Jesu na nie twindugu tukurugama rwimbo ru tukuinite rwa kurugamia muhunjia tururikie nigetha tuoe kirathimo 3 or 4. Titherũ Mwathani rĩu nĩ ihoya ritũ tũkwenda gũtwarana nawe kũrĩ ũtukũ kana kũrĩ mũthenya twĩ nawe Mwathani nĩ tũikarĩte wega. Thengio nĩ kwarĩria ngoro citũ na gũtũririkania ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ waku. Waria na ithuĩ na njĩra nene na rĩu nĩ tũkwenda kwĩrekereria hinya-inĩ wa kiugo gĩaku nĩgetha kĩrute wĩra. Thengio nĩ service ĩyo watũhe nĩ tũgwĩtĩkia nĩ watũrathima maũndũ mothe tweka Mwathani amũkĩra ũgooci tondũ nĩ watũrathima. Rĩu tũkiumagara tũthiĩ itindo-inĩ iria tũtindaga twerekereria kũrĩ we wiki ĩno yothe Mwathani tũkwenda gũkabwo nĩ thakame yaku. Tũkwenda gũikara rungu rwaku arĩa maumagaraga o rũcinĩ magĩthiĩ matho twahoya irathimo ciaku. Arĩa marutaga mawĩra ma mĩciĩ twĩ kũu mĩciĩ-inĩ twahoya irathimo ciaku. Arĩa Mwathani mekaga maũndũ matiganĩte tondũ nĩ ũtũĩ wega tũkwenda tũkiuma ũmũthĩ gũkũ tume tũkuĩte irathimo ciaku. Na nĩgetha ũgĩtũrehe nyũmba ĩno thutha wa kiumia kĩngĩ kĩmwe tũgoka na ngatho nyingĩ cia gũgũcokeria. Twende gwĩtĩkia na wacemania na mabataro maitũ marĩa tuma namo ũmũthĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Tũgĩtirekereria kũrĩ we Ngai ũgĩtũmenyera na ũgĩtũgitĩra. Kũrĩ arĩa arwaru twahoya kũhonio nĩwe. Kũrĩ arĩa Mwathani methĩ twahoya ũtwambararie. Kũrĩ arĩa Mwathani makinyĩte mũico wa mũtũrĩre kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ reke kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maingĩ tũngĩkwĩra tondũ nĩ ũmwe twerekereria kũrĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twagũtĩĩa. Naguo wega Amen. Gũcokia ngatho nĩ ũkirĩrĩria wanyu na kũhe Ngai mweke nĩgetha arie na ngoro cianyu. Ndamwendithĩria mahinda mega wiki njega twĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Mwathani. Rwĩmbo 185 njerũ 188 iria ngũrũ nĩgetha tũcokie ibuku verse 3.